Rĩrĩa Chumbukati oigire ũhoro wa 2013, nĩ aacokire oiga. Angĩkorwo thuo wa Mathenge arĩ na maratathi mangĩ ti macio ma 2013, no acokie kũrĩ returning officer. Na ithuĩ maratathi maitũ mothe tũkĩmuonia degree ĩrĩ haha. Degree ĩyo nĩ ya thuo wa Mathenge, neno twathomire tũkĩgraduate 2019. Kwoguo ithuĩ tũtirĩ na thĩna ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gĩthomo. We are already qualified kũrũgama gĩtĩ kĩa governor thĩinĩ wa Kenya na Nyeri County. Tondũ Chumbukati agĩthoma ndanathoma riboti ĩrĩa recently. Chumbukati athomire history handũ ha gũthoma present. Present ĩroiga thuo ena degree. Present ĩroiga thuo nĩ acoketie fomu ciake cia declaration. Na nĩ twacoketie mweri 23 May. Na tũgĩtwara kwa EACC. No thĩna ũrĩa mũnene ti wa Chumbukati. Tondũ Chumbukati agũthomaga kĩrĩa agũtwarĩirwo. Thĩna ũrĩa mũnene nĩ wa EACC. Tondũ nĩo matarahete Chumbukati the current status of thuo Mathenge. Kogwo niye dinama ate, idhwe tuena document ile siagereide, na tuena document ile siagereide, muthenya wa made, that will be on 6. Netoga ashoki ya maratathi maito, kuri returning officer wa Nyeri, ule atu wala neirie nake, na Chumbukati ni ya haya nile qualification ile siagereide kutuwaruo, awiga modu agereide kutuwara, certified copy ya degree certificate yake, kifadige yake, na other documents which are necessary. Na shio the tuwe na shio, na netuwe returning officer, mande, ni yako ya maratathi maito, na netuka anegeru wa certificate, na tuwe na maado anjele ni mako iguete ruolune ni muno, diramera bere momerelie, matikana inanyo nero huho, kuri andu marathi magitwaraga mucene makianagira na ngari matikaina inio ne acio to tugachokia maratathi made na tuheo certificate na andu anyiri ni marorete makona mundu uri uthondekaga mawira thini wa nyiri makona mundu uri uikaraga nyiri makona mundu uri rutaga wira thini wa nyiri ni thuo wa Mathenge wa nguku wa nguku wa nguku.